Thutha wa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa kũramata arigitani a mahiũ rwa Veterinary Medicine Directorate VMD kwambĩrĩria mĩũngũrũrio matuka-inĩ ma AGROVET icigo-inĩ itiganĩte. Rĩu mĩũngũrũrio ĩno nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia ĩkĩrĩkana kũnyamaria ene matuka maya. Kũringana na ngwatanĩro ya ataramu wa ũrigitani wa mahiũ ya KVPA, maabitha thirikari makoretwo makĩagagia endia ndawa ici matuka-inĩ ma AGROVET nginyagia iria irĩkĩtie kwandĩkithio na honge iria ciagĩrĩire. They come and harass you. You have the receipt, you have paid, and they demand to have the actual license, yet you have paid. And this is the derailment of the licenses is brought by the fail of on their head. The loss is uncountable because, as we have said, AGROVET consists of many other things like agrochemicals. We have fertilizers, we have animal feeds, so it's majorly even the farmers who are suffering. KVPA nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũiga MIRO thĩ na kũhinga matuka mao ma AGROVET guothe bũrũri-inĩ, ona kwagagio gũkũ kwa ũkinya mũthia ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩrũgamia mĩhang'o ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ. It will lead to lack of some drugs in the market, and who will suffer? Livestock for the farmers. Also on the same, the VMD, I believe they should come, before they harass these professionals, they should visit the premise for licensing. It's so unfortunate that we are discussing this on a regulatory body which must deal with quacks. Quacks are so many. Ningĩ ngwatanĩro ĩno ĩrĩ na amemba matanyihirie 12,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩte mahĩtia kũhigwo kwa makĩria ya AGROVET 100 icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Gũkũ ĩgĩthangania ũgĩ wa rũhonge rwa VMD wati arigitani a mahiũ arĩa mathomeire thukuru-inĩ wa thirikari wa IHINDAINI kinyanĩru harĩ kwendia ndawa imwe cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndũgamano nene gatagatĩ ka honge ici cierĩ. In my own view, the moment you qualified, that one is enough for you to come out and practice, without going around looking for a surgeon to sign for you. Certificate holders, most of them comes from Animal Health and Industry Training Institute. That is IHITI Kabete, IHITI Domba, IHITI Nyahuru, and there is another one in Wajir. And when they learn, their curriculum is very well fitted to handle drugs and AGROVETs. The graduates, when they are released from the school, they satisfy the board of examiner that they have covered the curriculum fully. Thirikari no yorotetwo nĩ kũhũthĩra njĩra itaramenyeka wega harĩ gũkinyanĩria ikĩro cia ndawa na ataramu arĩa magĩrĩire gũcihũthĩra. Handũ-inĩ KVPA TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.